mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai aroigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot nigwendete Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa gicunji gia gatatu thiini wa tabarira no ya gukenga haria tukuheage mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni arikitie kuingira thiini wa studio na tondu ndungata ya Ngai haha ndiramenya ati maundu ni mega na ndiramenya ati ena ndumiriri yaku we na nikio gukwirite hau gatene ati ndugathie handu ni tondu ithaa riri ni rio riega muno ni tondu ni rio ithaa ria kurathimwo ndina mutungateri ugwitwo Pastor Julius Gikura ni kuma kuria kigongona kia Bethsaida ni kuria mwena wa Mebre na kundu kuu ni kuri kirathimo koguo onawe ni njui ati ni ukugaya kirathimo muthenya wa umuthi na ndikwenda kwaria muno ni tondu haha kiria ngwika no kumunyita ugeni wona ndamunyita ugeni thiini wa tabarira ya umuthi tumenyane nake na tumenyana nake makiria ri ni egucoka agitwire uhoro wa uria mahunjagia kuria Mebre na agitwire mithenya iria magikorwo magitungata na thutha ucio ri agitwire muthenya wa umuthi ri niki Ngai amutuma nakio guku gwa Gikuyu TV ni iria kwa ndiracenjia ngetwo Makumbi Pilot tabarira nayo ni ya gukenga Sunday edition. Pastor Julius. Thank you. No ageithika. Muno. Karibu sana. Thank you. Nindakena ni tondu wa kunjerera. Amen. Ngehoka kuria Mebre ni kwega. Mebre ni kwega twina thayo. Na turahunjia Jesu. Niguo. Atumenyereire na gakinyukithania na ithuĩ. Aha. Thengi muno ndakena. Ona niguo kuona na ni tondu wa gukinjerera guku ni ndana mucerera no gakinyita ugeni na tugakena muno riu ni ndakunyita ugeni. Thank you. Na gagicokeria Ngai ngatho na riu itanakuria kiuria kingiona kimwe ri ngureka wambe ugeithanie uguo ngwenda urore kamera ino yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia rucini rurwega thiini wa studio ya Gikuyu TV na ukorwo ginyitania na ithuĩ muthenya wa umuthi tuigue kiria Ngai atuhaririirie na uria Ngai arenda na ithuĩ. Thengi muno ati waiga witagwo Pastor Julius. Njitagwo Pastor Julius. Ndenda ututereria maritwa maku ni tondu he mundu wakuona iga uria ni Julius uria njui katiwe nigetha mathire nganja ri tutaririe wega na tumenye Julius Pastor Julius hihi aciarirwo ku. Ni njitagwo Pastor Julius Gikura njiarirwo kundu gwitagwo gatundu tugacoka tukatamira kundu gwitagwo Kiahuria riu kuu nikuo mucii ngaciarwo ni muthuri witagwo Gikura na mutumia witagwo Mary acio ni aciari kuma kuria gatundu kuma kuria riu kuria Kiahuria Kiahuria imwe no riku Kiahuria wa witeithie utana after witeithie haria ndarugo kwa mahiga wambataga na hau rugongo iko nikuo gwitu ndarugo kwa mahiga ukambata na hau niho hetagwo Kiahuria ona ndiwe niguo hetagwo ona ndiwe kana na hau ni hari handu haikaragwo nyinyo na atari mahiga ni gicagi kiega na githaka muno no atuma tumenya kaundu kangĩ tutaroi tondu ni ndiciragia no mahiga maimaga na hau kuri andu maikara na hau tatwire atiriri tutanaingira kihunjio-ini no nyende kuigua wira wa ngoro yaku ugitwire atiriri wira uyu wa Ngai na niguo ukorwo we murituri niki gia kuguciriirie kuruta wira wa Ngai wira wa Ngai kira kigucagiriria mundu ni mwito
tondu mwito ni gwaguciria kwi Ngai na ndakinyira kwa Ngai ngiuna kau niho ndabatie gukorwo ndi tondu ni nginya ngikinya handu ngianjia kwirira ko ni ndoi miaka iyo ingi uhoro uyu tabaiki umenyete muno makiria hitene ngona hindi marita umete ta mahinda ndatete koguo uhoro wa Ngai ni njigua ukinjaka no kangenie ni tondu mandiko ma Ngai maigaga ati na kio we oka Ngai ndari hindi agaconoka ngamenya ndakinyukithania na Ngai na ni ndi hindi ngaconoka na ni aritwaranaga na mwenani koguo ni njigua njiganire ndi horo-ini wa Mwathani na ngawenda muno makiria no ni uri na undu ungituma mwiroreri uria atwirorera aige atiriri ona niema ni kaba kuhonoka he kaundu wanacemania nako kwaiga ni kaba kuhonoka Mr. Makombe ni jamanitie na maundu maingi maria ni njugaga ati korwo kwi mukoro ni ngona wira ati ni kuri Ngai utura matu-ini tondanagera maundu maritu itangihotire kurutwo ni mundu wa thi itangihotire kurutwo ni muciari no Ngai rira atamburukia guoko gwake iguru riakwa uguo ni ahotire kunduta koguo ni ngoragwo na wira muiganu ati ni kuri Ngai matu-ini ni atikainia na nduta na kuria nie na nduta mwenye koguo we mukini kaba mwena ni njugaga ni kaba mwena wa Ngai tondu mwena wa Ngai nduri hathara niguo na ngikuria mundu gwitwo Pastor Julius no nyende tutaririe kuria kwanyu kanitha-ini niri nari mundu angioka kanitha-ini kana mundu angioka atia reke tuge riu mundu aima town ya Nairobi tuerethere kuma town ya Nairobi mundu wika gwitu kanitha-ini umete mwena wa Nairobi wigagirwo haria kiunguro haria roundabout ya Ruiru ukoya tukari twa tukutuku hau turia tuthia mwena wa west ukaiga tukuingira stage ya KM o weigirwo hau stage ya KM ona ndukuria kanitha wi hau next Bethsaida na ni tukoragwo kuo muthenya wa keri muthenya wa gatatu twe kou ona muthenya wa kana twetairia andu kou tuhunjie Jesu thank you muno mutungateri na riu ri ni undu wa mahinda na mathaa riu ndenda tuthie imwe kwa imwe kiugo-ini utwire atiriri muthenya wa mothe ni ndumiriri iriku winayo guku gwa Eko TV thank you muno ndumiriri ria ndi nayo muthenya wa muthe iraima thiini wa ibuku ria thimo thimo 18 21 na ndenda kwaria undu wigie hinya wa rurimi tondu mandiko maraiga atiriri ati rurimi rwina hinya wa gwathiriria mwene muoyo ona gikuo nao aria marwenda nao mariaga maciaro maguo mati rurimi rwa mundu rurimi no ruditamaini muturire wa mundu uria ukwenda guikara niguo thiini wa rurimi rwaku no wirume na no warie kirathimo koguo ciugo iria ciaragio ni mundu na rurimi rwake nitu no cicenjie muturire wake na no cithukie muturire wake tene na tene na no ciagerie muturire wake uture wi mwega tondu rurimi ni ruri hinya koguo ciugo iria ciumaga thiini wa ngoro ya mundu rikautukira rurimi they are very powerful na nikio igwa ati ungiuga ati ni ugukua no ukue tondu hinya uraratha kiria waragia na rurimi ni kiria uraratha riu mandiko ma Ngai maigaga thiini wa maundu matuko ma tene ati mutumia umwe wetinyite wetagwo waciarire mwana we gitwo Jabesu na ria aciarire mwana ucio tondu ari na ruo ruingi muno akimwita Jabesu amwitire Jabesu no ndu wa ruo ruria agereire no ndamenyaga atiriri atiritwa rire eta Jabesu amuigirira thina muturire-ini wake ndamenyete ciugo icio aria aritie ciugo ta mutugo turia twaragia no ndamenyaga kiugo kiu aria kina hinya iguru ria mwana uyu koguo ariria kiugo kimwita Jabesu na kiugo kiu Jabesu ruo gikiuma mwana uyu thutha na muturire wa mwana uyu gitura na ruo muturire wa mwana uyu gitura na thina gikinya andu akianjia kuyuria atiriri niki nie ni mwana wakwa hati undu no mwaragirira haria ndagera no ruo haria ndagera no maithori ni tondu ciugo iria arumiririo ni mamua wate kumenya cigithukie muturire wake no kwina undu mokanagia ngoro yakwa ati mwana kuo wetagwo Jabesu ni tondu ekuhiriirie Ngai ni onire uti undu wa kawaida na akigokera Ngai akimwira Mwathani riu uria ungienda wikenanie njararamirie mihaka yakwa oma na undathime unyehererie irumi nake Mwathani akiingirira agithengeria Jabesu ruo agithengeria Jabesu kieha muturire wake ugicoka koguo ruo ruru rwaritio na kanua
kagauturia Jabeshu na thina Ngai ni ahotire kuruthengia koguo kwina andu ingi muno maragera thina ini rucini wa muthenya wa muthi ne ciugo ciaririo matekumenya na tutikaga twaragia uguo tari kawaida ukera mwana we waritire tangania mwana ucio kiugo kiu no giturie mwana ucio na thina aturi ariraga aturi acayaga agerio ndugutiri undu no mungiagirira muturire-ini wake no ni atiriri ni kuri Ngai wika maundu mandiko hene hinda ringi ria Ngai tondu Jabeshu riria thire mbere ya Ngai ni ahotire guthengia mihaka koguo kwina andu maracaya muthenya wa muthi Mr. Makubi kwina andu mararira tondu kwi ciugo ciaririo na kanua cikiario roguo no igituika thina muturire-ini wa mundu koguo ungirathira ati we ndukagacira muturire-ini no we ukagacira muturire-ini tondu we waririe na ciugo cia kanua aku ciina hinya no ngiuga ati ukoragwo na vision ati muturire wakwa ni uriagirira ona ko ndina thina muthenya wa muthi ndina wira muturire wakwa ni ukagirira ni ngwa na wira ni ukwagirira tondu kiria waria thiini waku kiri na hinya ona mundu ravia kuia mabangaga makaiga ni tuthie tukaiye na mathire kuia makora matina coka tondu mandiko maraiga atiriri kiria karagio na rurimi rwaku ni ugethaga koguo ngeragia utonga na prosperity na rurimi ni ukagetha magetha ma prosperity ungeragia gikuo na rurimi rwaku no ricemania na gikuo koguo ni kurabatara ria turatura makiria ria turarera ciana citu ni tuciaragiria kirathimo tukamariria maundu manene tukaga kumaruma niguo tondu atijitikagia atiriri mutu muciari kana mundu wothe ena kirathimo kia mundu korwo mamu wa Jabeshu aritie kirathimo kia iguru ria Jabeshu ndagetunganite na ruo na time ira teire ya ruo yari nene muno koguo hindi yo niguo ngethondeka maundu make koguo kanua ka mundu no aririe mwana kirathimo maundu make makagirira na no rume mwana ature na thina uture hoyaga uture thaithanagira mwana ucio no mwana ndari na thina Makombe no arumira mwana koguo ciugo cia rurimi cina hinya muno koguo ni turabatara kwimenyerera muno na makiria tondu tio ni twaragia ona tugathaithaga Ngai mwathani ikonda na ruma mundu muthengerie kirumi mutheremie mwathani ciana cindirarera iko mwathani ndanaria kiugo gigikiria muturire wao gacirire mwathani thengia kirumi wikire kirathimo ati ona mwathani kwikora ciaria kwa manaria kiundu kinginyuma thutha kindurie na ruo thengerie mwathani muturire wako wagirire tondu rurimi mandiko maraiga ati kiria kiragio ni rurimi Makombe ni ugethaga niguo taguo ni ukirira rucini ni njoya ciugo ugire na ni cio ririra muthenya wa muthi niguo na nikio tukirakira mwathani ni ngoda muthenya wagire na tuona atari kawaida no mwathani akinyiririo ciugo iria tondu ciena hinya na Ngai aciikira hinya mwathani akugitira muthenya ugathakara muthenya ukagirira ni tondu wa Jehova Ngai koguo mandiko maratwira atiriri ciugo cia kanua ka mundu ni ire hinya koguo kiria giothe uraria ukamenyaga ndugikume thutha na wega kana no gikume thutha na uru kiria giothe uraria ukamenya no giguturie na thina kana giguturie wi mukenu kanua niko mundu wa Ngai karathimanaga rurimi rwaragia kirathimo rurimi rwaragia kirumi rurimi niguo rurehaga kieha rurimi niguo rurehaga gikeno koguo rurimi rukuita maundu mothe na rurimi mundu wa Ngai ungiturete kwaria maundu agekuona no ageucemania na maundu mangi tondu nduri kiugo uraruta thiini wa kanua kingikuma thutha kia wega kana kia uru koguo ni wega kumenyera rurimi na kumenya ati thiini waku rurimi rwaku ni rukuita muturire waku wothe rukuita muturire waku rugakua muturire wa ciana ciaku ona andu aria muhamwe nao na nikio igua ati ni kuri kirumi na no arie twana ciari na manaria ukaria mwana oro ukamwira na we ndukagacira muturire-ini na kona tari undu tu wa kawaida na kio tutoke na hinya igaturia mwana na thina koguo muthenya wa muthi rucini ni ndetikia kwi mundu ya urathikiriria ena ruagerete ruo-ini aturaga na maithori aturaga na kieha aturaga na gucakaya no ndamenyaga niki kiamumire thutha na riki ni kuri ciugo ciaririo handu cigibuata mundu uyu imunyariraga na cituraciaragia niguo Makombe kiria kieragio na kanua ka mundu kierekeirio kirathimo kana kirumi ni kirurumukaga tondu Jabeshu ni aturie na thina ihinda iraya koguo kiugo kiria kietirwo kirumi ni kiaragia akinyukagia handu haria ngithie kugacira gikaria gikabaruruka ikaiga atiri wewe titwo ruo koguo nduri wega ungicemania naguo
nona tunako kale kyo kirathimo agiathiaga njira ya kwagirira maundu make makagirira tondu gutire na kihingo niguo na ni kwenda hingo nyingi muno tondu yari tio kihingo ati ndagiriro ni gukorwo agifauru thiini wa muturire koguo rurimi rwina hinya muingi muno na rurimi kwina andu rwikireire mihaka na rurimi kwina andu riaturia na thina koguo ni wega mundu wothe akamenyagira rurimi rwake ciugo iria araria kwi mwana kana kwi Jabeshi aririo kirumi mwana munini niguo oriria aciarirwo ona ndamenyaga no gukura akurire na kiria kieririo thiini wake koguo kirumi kiria kierirwo etirwo ruo Jabeshi agikura na ruo rũu rwakuraga thiini wa muturire wake koguo ruo rwakuranagia nake na ni ugwati munene mundu wa muturire rihe kirumi kiario iguru riaku tondu kinyukagia gikarahuka gikarie we wetagwo Jabeshi wetirwo ruo koguo nduri wega no mugacemania naguo koguo makombe ni wega kwaragia kirathimo mahinda mari mothe ukerageria mundu wothe kirathimo wanyu atari wanyu reke atongoragio ni kirathimo kia Ngai niguo tondu kirathimo kiu waria iguru ria mundu ruo ruria Jabeshi ageragira mamu wao ni arofiraga na kaigua ruo ndamenyaga atiriri ararira kiria ahandire nake nari na ruo tondu ndaga mwana wakwa nda gutiri ndo na muragirira koguo rira mwana wake aragiginyana onake na ruo ru no akuite murigo koguo aria kirathimo niguo rira ona mundu nge kirathimo ukarira kirathimo kiu niguo koguo ni kurabatara kwimenyerera muno ati agikorwo ni tuririagira maciaro ma rurimi reke twende kuriagira maciaro mega reke twende kuriagira maciaro matangituiguithia ruo reke twende kuriagira maciaro magikania andu aria angi mutumia ucio kone acokire kumenya ati kiria gaturitie mwana niwe reke caire muno na rire muno atare matuko maria athinia mwana uyu koguo ni turabatara turi aciari wewe hau urathikiriria tiga ucoka kwariria ciana kirumi tiga ucoka kwaria kiundu negative kuri ciana ciareria kirathimo tondu kiramaima thutha merage mathereme merage magacire na tikwira ciana ati we uhana wega tukiore watirwo mnaria makombi utwetwo ndungimwenda koguo ni wega kiramo ni ndingenda ukura nginya turia watuirwo ingenda ukorwo mundu ungi wina wega wiyuritwo ni wega wa Ngai to makiria mukira muno thiini family line njiria twiracio atiyuritwo ni mathina makombi ucoka unjire ndukie uria ndwitwo na muturire wake ni umuremete muturire wake athiririo njohine koguo nani ndekinyaga handu ndatio gukinyukia kio kiria kiora ndatirwo gikaria we ogiwo ni ukorwo njohine we ndogiwo ni ukona kindu koguo ni uri nyitaga kindu guo igathiririo guthie tondu agiwo ni gukorwo ina kio tondu ciugo ciaririo na itura igutengeretie itura ikumite thutha itura guturagia na ruo iguturagia na maithori koguo rurimi rwina hinya maciaro ma rurimi ni turarira makumbi ugu ni wega kwimenyerera na kumenyagira ciugo ciaku kanua gaku na kumenyagirira kiria uraria tondu rucio ni ugakirira na ni ukagetha muti ucio wahanda niguo koguo handa muti mwega urikenagirira maciaro maguo ukiuria na wahanda muti muru ni ugacaya ukiria matunda maguo niguo na wandirikania rwimbo rwaithitwo ni mundu witagwo Kihiko ainaga handa itunda riega no ni kwendaga tucoke o hau hari thimo 18 ri kwendaga tucoke muhari wa 20 Biblia yaku iraiga atia hau maciaro ma kanua ka mundu ni mamuyuraga nda umithio ma miromo yake kumihunia no ukamihunia maciaro nimo mamuyuraga nda ati umithio wa miromo ya kanua yako no gwakuhunia koguo makumbi kanua ka mundu no gatumi ariage na kanyua atari undu areka na kanua aku no gatumi uthine tondu ria wakiareria andu utakwenda kuona mundu around you wacemania na mundu uramwareria o maundu negative andu acio ni megukweherera na gutiri mundu wihotaga koguo riro ri mabatara nduri mbona koguo maingata na rurimi no riro ri mabatara nduri mbona no andu acio ungimatuarata riro ri mabatara ni uri mona hakuhi nawe na ni marirugama nawe uguo ni kuga tukiareria mundu haha turaria mundu wina
biashara tuge mundu endagia kibanda kana mundu endagia indo cia nduka no wathie kwa muria kina agakwira we ndurakiona exactly we ndurona leo ndio tuli makombe mundu ucio na angigura muthenya ucio na angicoka rucio tondu ekuga mundu uria ndaturikire muno ndirathia kanjereria oru kana gokaga makombe we na ukomete wa gutha kwenderia kwira ni mathaa ma toro mutingitwarana na ni uguthina mundu ucio andu ni uguthina na ni ukuhinga nduka bagita mundu ngigura tondu andu ni mendete kwaririo wega na ni mendete mundu ramanyita tondu arakurehera mbia ciake na ye munengere kiria arenda na no atware andu hangi eno no mwe turiganagirwo makombe we mundu ni ari freedom ya gwika undu uria arenda na guthii haria arenda koguo mukombe ndukunjereria oruo muthi ndoke gwaku rucio ni kwetha mundu ungi turaiguana na turatwarana njira imwe tuhotane niguo na wadirikania ati mundu wirika kunjira atiriri ati guku ndirona andu mekio muno riu guku Nairobi tondu we aikaraga Mombasa ati kuria gwitu ati mundu ni uguthii nduka-ini ya mundu agakwira thaici ndaigua ndi munogu muno nie ndingihota kuruta kindu haria bakara-ini tara how next kana ucio nyina wa ng'ania ni ekuhota gukurutira nie ndiraigua gukira ukaigua mundu mutumia ati aikarite thi akaiga ndiraigua gukira ni ndi munogu ni kuria iguru ndihota gukurutira ukona atiriri ni rurimi tu arahuthira aracira ni kaundu kanini areka no mundu ucio ri ati rucio akaiga hau ndigathie tondu mundu ucio agikaraga thi akanja ndehota kurutira kindu no ugakora atiriri kuri mundu ungi nake ukugucagia na rurimi rwake ona tuma na mubango wa kugura no ni ukwitwara ugekora no agutindikiriirie akuhatiriirie nginya wagura kindu tekubangite kugura na nikio ukoraga andu angi ni marendia ti tondu tu he kindu ngiinuka nakio no urigwa atiriri kanyamu gaka ngorire atia no ageria gwiciria ri tamwire ihuthikire hau ciuma na bata tari we kabu gakoretwo gagithiuruka muhunjia guku social media-ini ka video ka muthuri na ni akoragwo buriu we muthuri ucio no ni huka no aingira kaingi endagia turamu aingira thiini wa aingiraga bathi-ini aingira bathi-ini ri akanyita karamu ta gaka akambia kuga gaka ni karamu automatic ni gako gikuniko akaiganga gikuniko giki kiumite Japan agake ni Hong Kong agatariria nginya uhoro wa kanyamu gaka karandika na egutariria ndingihota gutariria uri ataragiria na mathekania riu ri wonaga ni tondu ni nyonaga tu video twa mundu ucio muno tondu o hindi aingira matatu-ini tondu aingiraga matatu-ini andu ni moyaga ka video ugakora atiriri rurimi ruria rwake ri ni rwotuma turamu twake tugurwo tondu nginya akwiraga atiriri na ndari arambia kwendia akwiraga ati tutu no tunini tutigaru akwira no tunini tutigaru na ndambeirie kwendia na akera mundu atiriri na ngigacoka kuria Hong Kong ni kuikara koguo ni wega utare turia twiho riu gakora andu acio mathekire matheka ona matima na bata wa turamu ona tiete ni office mathie no gakora atiriri o mundu ni aiga nengereria thutha wa ndagika 5 mundu ucio agakorwo ati ni endetie turamu tu tuothe no ni tondu wa rurimi tu ti tondu ati ni mutheru na ti tondu ati ena ujuzi no ni rurimi niguo kugo rurimi ri no ruongerere mundu utonga exactly no rutongie mundu na tareke twarie horo wa rurimi kanitha-ini ahunjia ni atia mabatie gwika tondu ni turakinya handu ugakora gwi kundu nginya andu marakinya handu ashirika magatukanirwo hihi muhunjia ri urarithia ngondu ri abatie gwika atia ni tondu wa kumenyera rurimi rwake makombera Kenyambe ngwira kindu kimwe andu atuhunjagiria ni andu oge gutukira niguo ni andu oge gutukira tondu o mundu na meciria make na muonere wake wa maundu ni koragwo tiganite koguo kire tumenyagirira muno turi atungatiri ni kwaria kiugo gitangihutia ngoro gitangiringa ngoro gwira ria tweteirwo ni gucokaniriria niguo no ti kuhurunja makumbi na riria waria kiugo koguo na ciugo urabanga ciugo ni wagirwo ni kubanga ciugo atiriri no kwaria kiugo gikuhutia ngoro inuke na ruo tondu gutire ngoro ingi wa kanitha andu aya moe kwa Ngai mokaga kuhona
Koguo mundu yangioka kwa Ngai amen aruo ndagacoka ringi na ni ukorio mundu ucio. Koguo ciugo ciothe cia kanua gaku mutungatiri wagirirwo ni kwaragia ciugo irarigicioria na igacokaniriria ngoro na iracuca ngoro yakwa igwikite indwaru ikainuka ihonu. Makombe no urugame kigongona-ini waria kiugo mundu guthiaga kwita igeni kwita ringi na no urugame kigongona-ini waria kiugo mundu ugukite ituite ni eguthie kwita ona riu atire muturira kaba ndeite. Koguo ni atiriri ni arabatara ciugo iria uraria mutungatiri cigaka ngoro igacokaniriria ngoro na makiria yakorwo utuite atiriri kio iki ndirakiaria kihonie ngoro irwarite handu niguo. Wow, thank you muno mutungatiri. Wandirikania ona haha ona uguo twaria ni njui haria mundu wahona niguo ni he mundu wahona na he mundu wacetia na he mundu uringi uguthia gwika uru na ni atiga no ko na he mundu kubangite guthie kuiya na ni gutiga kuiya na ni atiga kuiya tondu ndanaigua mawira maingi na atungatiri aria ndehaga guku ukaigua mutungatiri anjira atiriri ndiria turahunjirie kuu gwa Gikuyu TV ni kuri mundu rahurire aroka kanitha-ini anjira nie kuthia kunywa dawa no he ciugo waririe ciagarura dawa iyo ri ndamite na ndaiga ndikunywa dawa ringi na koguo ri na warora ukona atiriri ni rurimi ruhuthikite ni rurimi tu rwahuthika koguo ciugo cia rurimi ni iteithagia no ciake na no ciakure thank you muno mutungatiri ni ndakena na tukirikiriria nigetha tukihoe nigetha ngigwitikirie no nyende riu tuhutie hanini handu hegie utongoria reke tuge utongoria wa matura utongoria wa bururi ta mutongoria tondu ni njui kuri atongoria maratwirorera mutongoria ungimwatha ati kana ungimutara ati na rurimi ru rwake ni uria ingiaria mutongoria wihokeirwo andu wa mbere makumbi mutongoria riria twa mutongoria ni andu ehokerio na ehokerio andu aingi na andu atamoyo uria mundu meciriria wake wa maundu koguo wi mutongoria hindi ciothe wambe umenye atiriri kindu kiria mutongoria bataga ni kumenya ni ndi mutongoria njiteirwo ki ni ndi mutongoria ni wira uriku ni responsibility iriku ndaheo ya andu aya niki marabatara kuma kuri ni niki ndirabatara kuma kuri andu aya makombi ungega kumenya kiria andu acio marabatara kuma kuri we na kiria we urabatara kuma kuri andu acio mutingitwarana na mutingiteithania niguo koguo ni urabatara wiyite kamucemanio we mutongoria ndiurie ni ndi mutongoria ri andu aya nengeretwo ri ni mathina ndi matongoria ri marabatara ki kuma kuri ni na niki marenda kuma kuri ndike ni ndenda kuma kuri yo wamenya uguo ni urimetaga mukaraniria no karia ciugo cia rere ciugo cia kuimete kiri andu aya marabatara tondu wathi na kiri andu wamenya kiri andu aya marabatara ndugathi gwita andu aya mwanjie gututhura mbara njanjie kuhura makombe kuhitukira andu aya turimetaga twaciarire ni ndiremenya ni murabatara ndimwikirira mai ni murabatara ndimuthondekera bara koguo tutiguge kwaria cia makombe niguo no gikona mundu urathie kuruta mbara hari andu aria ratongoria mundu ucio ndaremenya niguo koguo nirabatara emenye na amenye kiria eteirwo ni andu acio tondu yo mamwitite theki muno mutungatiri mathaa maitu ni mathira na riu no nyende urore kamera yaku umataririe wigwete ritwa no ukimahe namba ya thimu nigetha tucoke turikiririe na mahoya no gitare kuria uhunjagia na oho ni ugukigeithia andu maigana ona hamwe na mutungatiri uria mukiruta wira nake ni amarito toria njugire ni njitagwo Pastor Julius Gikura na hujagia ndi muhonoku hujagia kanitha-ini wa Bethsaida kuria Mebre o haria stage ni ya KM rungu rwa mutungatiri nyendete muno witagwo Reverend Mary Ann na tuhujagia kuu muthenya wa kere tukoragwo kuu muthenya wa gatatu ni tukoragwo kuu na deliverance nene muno ona muthenya wa kana no iko wina bata wothe no utukore kuu kana hure namba ya thimu ngukuhe ne no ti mugwanja inyoti inyanya mugwanja igere mugwanja imwe inyanya inyanya na kademe sokera rege na githongo ne 0708 727 188 ni twendete andu a Ngai moka tuhunjia Ngai na moka turuta wira wa mwathani koguo kiura namba iyo koragwo yoni hinde ciothe ungitubata ni gutukora kanitha-ini na ni ngwenda kugeithia mutungatiri Reverend Mary Ann
o hariare andu acirika othe a Bethisaida na ngeithie mami witu ekuria mwena wa Kiahuria etagwo Mirigathoni wa Munjeshi na cucu hau na acio angĩ othe na njuge Ngai amũrathime na mũthina bena kwĩroragira Gĩkũyũ na mũmenyitirĩre mũno. Thengio mũno. Nĩndakena mũno mũtungatĩri na rĩu no mahoya gũtũtongoria na mahoya nĩgetha tũkĩarie mũndũ ũcio ũragũmĩirwo nĩ rũrĩmĩ agakorwo rũrĩmĩ rwake rũramwathĩrĩria mwaki-inĩ ahũndũke tu oime njĩra ya rĩũrĩro acoke kwa Ngai. Thank you. Gatuhoe. Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo nĩ twagũtĩra na twakwambararia mwava. Wewe Ngai mũthemba ũrĩa mwega ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu baba nĩ tondũ warĩ wena nĩwe wabangire mũthamaki na gwetagia ngumo na ũgoci mũthamaki gũcokerere. Nĩwe mwathani ũrarehire ũndũ atĩ twari igũrũ rĩa rũrĩmĩ mwathani. Gĩtũteithie Jehova Ngai kũmenyagira nĩmĩ citũ mwathani. Ona itikana tũmetũrano nawe baba kamatukana tume njĩra-inĩ ciaku. Reke ituĩke tu cia gũcokanagĩrĩria mũthamaki mwega ũrĩ tha na warĩa mwathani marahurunja kũhĩtũkĩra rũrĩmĩ baba ona mahutie mwathani marũngĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku baba. Reke nĩmĩ ciao mwathani tuĩke cia kĩguni kũrĩ andũ arĩa angĩ Ngai no nĩmĩ cia bara na ngũĩ baba nĩ twarega na nĩ twacikanja mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ngĩ ndagũtĩa mũthamaki ũronyitĩra studio na ya Gĩkũyũ mũthamaki mwega ũrĩ tha ona mwathani mahe hinya Jehova Ngai mahe ũtorania ithe witũ wa matu-inĩ ona ũkamanyitagĩra baba nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai no makameka maũndũ mega motugi na mothingu nĩguo mwathani ndũmĩrĩri yaku hote kũhunja mwathani kũhĩtũkĩra station ĩno baba nacio ngumo na ũgoci gũcokerera mũthamaki na weka ũguo baba rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararĩte kĩrathime mwathani wothe ũgũtũigua na gũtũthikĩrĩria Jehova Ngai ũrogarũra mũtũrĩre wa mũndũ ũcio kũrĩtwo nĩ hinya ũrogarũra mũtũrĩre wa Jabesi ũcio mwathani warumirwo atũraga naruo na maithori mũthamaki mwega ũrĩ tha ndaiga cigota cia Jabesi mũthamaki onake mwararamĩrie mĩaka kũna baba ũkinyie ruo rwake mũthia na maithori Jehova Ngai nake atũrie ngumo yaku atũrĩigaga nĩ wĩkaga na nĩ ũhotaga mũthamaki ona atũrĩ nao marathime no meke wega Jehova na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you mũno mũndũ ũgũtwo Pastor Julius Ngai akũrathime no ndagĩka ĩmwe nĩ ũkũnjokerera namba ĩyo ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũtananyita nĩ 07 namba ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0708 727 188. Thank you mũno wacoka kũrĩa kanitha-inĩ ũtũgeithanĩrie mũno ngũmageithia mũno kĩmere no ngũcera hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũragũbatara mũno nĩndacerire nĩ kanitha wa kĩrathimo na no ngũgĩcera hĩndĩ ĩngĩ. Thank you, karibu sana. Ngai aramũrathime. Nĩgũkaribisha. Asante. Thank you mũno mwĩroreri wetendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtwĩrorera rĩu ndirĩ no ngĩngĩongerera nĩ njũĩ no waheo ũhoro we uma na thĩna wa rũrĩmĩ no wamenya ũrĩa ũgwĩka na we waigua atĩ niĩ no thire kanitha-inĩ ĩyo namba waheo ũhũre thimũ ya mũtungatĩri nĩgetha ũthiĩ kanitha-inĩ nĩ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mabataraga deliverance ũgakora atĩrĩrĩ nĩkĩo ũndũ waigĩrĩirwo ũgĩkorwo wĩna kĩrumi na nĩkĩo waragia maũndũ nginya ndũmenyaga ũcoka kwĩyũria thutha-inĩ njugire atĩa no nĩ kĩrumi waigĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo no ndũmenyaga koguo nĩ ũrabatara gũthiĩ kũhoerwo kana gũthiĩ deliverance kũrĩa kanitha-inĩ wa Bethisaida. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na handũ-inĩ ha Sun Park Mũkenya na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo niĩ ngũkwendithĩria tu o thayũ wa Ngai. Bye bye tonane rũciũ. Mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ matha mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgatigithũkania hanini ũgekĩra kodi ĩno 9360117 ũgacoka ũgatũma kũrĩ 811 rwĩmbo mahatha rũkaingĩra ta skiza kodi yaku ĩgakari weriragĩria nĩ irathimo ciroka ciĩ mahatha kanyũmba wenyiragĩria reke ngwĩre karoka ke mahatha njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete.